Kirai na gitio kinene Nigurire aria marita Unake ule kudigito kia Debora Awe mode na muda nyawani Uwe kukulia na gitio Poera ribarumwe Nigeta haha thĩinĩ hakorwo harĩtio tũigĩre igongona-inĩ ritũ rĩa kuona mwĩrĩ wa maitũ na Ngai witũ nĩatũkagĩra tũkorĩire oro ũguo kwĩyaga atũtongoria rĩu indo marĩ mwena wakwa na ũhoro ũcio nĩgũkorwo wĩ mwega na kangĩke haha na Ngai nĩatũkagĩra Tũrũgamĩte oro ũguo na gĩtĩo kĩnene nĩngwenda kũria ndungata ya Ngai Evangelist Lucy Wangũnjiri oke haha nĩgetha tũhoere na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Thank you, ma'am. Nĩ tondũ igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩringithanio nawe. We watũmbire nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũiga muoyo ithuĩ nĩgetha tũke tumagarie maitũ ũrĩa tũtigĩte. Ngai mũnene thĩinĩ wa history ya Biblia ndũrĩ watiganĩria arĩa makwĩhokaga. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũĩ atĩrĩrĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka ũtũtiganĩrie tondũ wĩ Ngai kĩhoti. Mũthamaki tũrũrũnganĩte kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ ũndũ wa wendo. Gũka kũũmĩrĩria family ya maitũ mambĩrĩirio nĩ Bishop witũ mũrata ũrĩa ũtũmĩte tũmenye ciana ciao njiarwa ciao ciothe atĩrĩrĩ Mwathani record ĩrĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩririkano rĩrĩa ndungata yaku yananyita kameme gaka ihinda ta rĩrĩ ĩkahoera arĩa makwĩrĩirwo. Ibuku rĩa kĩririkano Ngai mũnene nĩ kũĩkaine ũrĩa Bishop JJ atũraga athiũrũrũkaga kũũmĩrĩria arĩa makwĩrĩirwo. Ibuku rĩa kĩririkano nĩ kũrĩ record ũrĩa Bishop JJ atũraga athiaga kũruta na gũikara thĩ
muthenya umothe wewe iguru muno kihoti wa Jakure hingura ibuku riu rora haria ritwa ria Bishop JJ yare rora mawiko make mutura muoyo rora kwirutaniria gwake iguru ria Kangadi mana kwirwo rora kwirutaniria gwake iguru ria Aini mana kwirwo rora kwirutaniria gwake iguru ria Hunjia mana kwirwo rora kwirutaniria gwake iguru ria andu mana kwirwo ona tamoe ana wikuwa murigo nigetha komereria ringi nijoe ni unjiguaga itikira gutuigua ndagika ino nigetha hinya wa iguru muikorokere hinya uria warutire Kristo kuma kuri aria akuo muikorokere ndungata ino muikorokere aya maciaranirwo muikorokere atumia a athuri ao muikorokere ciana cietaga maitũ cũcũ ona aria mamwĩtaga cũcũ ria keri na kuma ndagika ino kinya kuri tukare unene wa iguru haroroke iguru ritutie wega wa Ngai wonekane na nigetha kieha kihorohio nigetha Ngai uthamake everything ahead of us tuheana moko-inĩ maku rĩu ambia gũthamaka Saitani ũthigithaga andũ makaremwo nĩ kwĩhanda Saitani ũthigithaga andũ makaremwo nĩ kwaria nĩtwaregaya gũthigithanio nĩwe twatangatha wĩ mũhote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na rĩu igũrũ rĩrohingũka kũgĩe thayũ maũndũ mothe magĩrĩre kumagana kwagĩrĩre kũrĩkĩrĩria kwagĩrĩre ũndũ ũcio gũcokerere rĩu maitũ arohurũka na thayũ nawe Ngai ũtũre wĩ Ngai nĩndĩrihoya twagũtegera ithuĩ twĩ ciana ciaku mũhuro wa riũa na nĩtũĩ nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge amen and amen. Thank you. Agĩtĩo kĩnene o ndagĩka ĩmwe arĩa mena handũ ikaraigĩ tũgũkorwo twĩ mũno Thank you so much. Kũrĩa tũikare thĩ o ndagĩka tũgũkorwo twĩ brief mũno nĩ mũramenya kĩrĩko gitũ kĩrarĩ thaa ĩmwe tũkorwo tũkiuma haha na tondũ thaa ici mathaa nĩ matũtengeretie mũno tũkuga maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega na tondũ ngoro citũ nĩ ciĩrirĩirie gũtigĩrĩra nĩ twakinya kũrĩa Nyandarua Karau Kaimbaga nĩ ndĩ na wĩtĩkio mũnene atĩ arĩa othe tũkire haha tũtingĩnoga tondũ mũthenya ũyũ nĩ wa kũhe maitũ gĩtĩo na rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda njĩte ũrĩa ũgũtũtarĩria ũrĩa tũgũthiĩ Pastor Dafashi niwe urari mwena wa transport ndĩrona arĩa marĩ nja nĩ waingĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno kũrĩa Kajini na Cuma mũtikamake gũkũ nĩkũ ihũrire nĩ tũgũthiĩ our transport manager reke Ngaruiya auge o ũguo arenda kũnjĩra na Ngai nĩekũmũrathima